mirongo iri na mugwanja umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri mirongo iri na igiri mweri-ini wa kana tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru ndina gatheti ithatu kama kawaida gatheti ya Daily Nation gatheti ino ni iratariria uhoro wa minister na MPs aria marakuruhanio na uici munene wa mugunda kuratwika aya ni marakuruhanio na kiundu gia kuiya na kwigwatira mugunda wa ciringi bilioni mirongo iri ni mugunda wi haha Kiambu hale hetagwo Paradise Rose ni hale hakuhi na Runda na andu aria maragwetirio na maundu maya ni minister wa interior etagwo KIPCHUMBA MURKOMEN hena MP wa Kapseret wetagwo Kasudi ondo mena MP wa Gatondo ya Rugongo wetagwo Elijah Kururia family mwene irakaya ikoiga uria makoretwo magithinekererio mugunda wao na niguthio thiete makoretwo makegeria guthie borithi-ini uguthie kuthitanga borithi iriria mundu uria uracoka gutwika ati ni arakuranio na maundu maya no rugamirira ruhonge ru rwa borithi maundu macio makarituhira family iyo maundu maya magagicoka magataririo ni gatheti ino ya Daily Nation gatheti ya The Standard playing clever gatheti na gacoka gacabithia bicana na muno ya minister wa interior etagwo KIPCHUMBA MURKOMEN na gatheti na gatariria ni arari mbere ya kamiti ya bunge ya maundu ma ugitiri no mbere ya kamiti no ya bunge maundu maria aroigaga ni maundu ma gutiga ciuria aroigaga maundu ma njagiriri koretwo igithie na mbere na kwagagia andu akoiga ati maya ni maundu makoretwo magitwarithio na mbere ni ateti ona nio sponsors no ndanagweta maritwa ndanagweta maundu ma mitaratara iria thirikari ireka gutigirira waganu uyu uri uthiete na mbere na kumakia muingi ne watiganwo naguo kana no ang'ethanirwo naguo giki ni kiundu gia kurigithia muno koguo either minister athiete gutururia na gukoroga ndeto ici nigetha ndeto ici ciage kiene kana gutikire wira agikoretwo akiruta wiki na thiini wa docket iyo yake ru ni rugano rwa page 1 gatheti ni ya The Standard gatheti ya People Daily gatheti rega how reality is forcing Ruto's retreat gatheti ni gatariria President William Ruto uriokite na ciraniro mogokoro ici ni ciraniro thaka ciraniro nene iria eragira andu mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 hindio President William Ruto agietha gite kia utongoria ni oigaga uria thini megutonga uria thini mekwarahurwo ni oigaga uria ngarama ya muturire kurumbuyo ni oigaga maundu megwikwo mera ithio igite nginya ni guguka ngathi ya ciringi 300 gutire mundu wanamiona no macio mothe ni maroneka ni maremete ona andu ni makoretwo makiuga macio mari maheni nigetha makorwo mageikia kura ciao na andu ni kio makoretwo na king'uriko na gatheti na gatariria kiundu giki giothe kia maundu maya president eranire maya matari mahingana ni kuona kama tiko higa giki nikio president kana giki nikio gitumite president aberirie mibango mieru ino ni mibango ya kugeria kuhumbira thoni arageria gwika tundu nigetha akigerageria kuhumbira thoni mbere ya githurano kia mwaka turorete hihi nigetha andu mariganirwo ni merirwo ciananiro ici nene rugano rwa page 1 gatheti-ini iyo ya People Daily giambiriria na kurikiria ndeto Tolera tarinyo ni gatheti ya The Standard no itakinyete how nice choice animal feeds na irio cia mahiu cia kambuni ekore mwana wa nice mwe haya mena irio cia mahiu mugekiro giothe mena Dairy Meal mena Miss Jamso and Winner Pig Finisher mena irio ciothe cia nguku cia ngurwe cia ng'ombe na irio ciao magathondekana gikiro kia iguru muno we murimi wa he ng'ombe yaku kana nguku yaku kana ngurwe yaku irio ciaku makuria kwa Nice Choice Animal Feeds ici ni irio cigutigirira ati we ni wagia na umithio na mahiu maku magagikara mena ogima mwega wa mwiri gatheti ya The Standard. Minister wa Interior KIPCHUMBA MURKOMEN ni arari mbere ya kamiti ya bunge muthenya wa ira no haha maundu meri niho maracokire kwiyumiria either minister ni arigitwo biu ni wira wake tondu ndanatariria maundu maria areka kung'ethanira na maundu ma ohoguku wa gitiri maria marathie na mbere na kwagagia muingi wa bururi wa Kenya kana hi minister arathiete kuhurithia bunge kiriyo na kumathiururukia nigetha acoke urire wira uria wi wake hasa uyu ni minister wa Interior wira wa security ni wira wake no ubatie gukorwo na nja ya mathina maria magomeire bururi uyu wa Kenya no aratindire agitafatafa mbere ya bunge gutiri undu no mwe wike ne ugicoka gutuika ni uratarihirio ni aroigire MPs amwe nio makoretwo makiruithia bara nio makoretwo makihuthira njagiri aracoka ningi aroiga ni governors ningi akoima hau akaruga ruhonge-ini rwa magoti akoiga magoti rimwe matumite thina wa ucangiri wihiriria ati tondu njagiri cianyitwo ni icoka kurekererio na njira ya raithi na kuratwika ona agithie na mbere na gutafa uguo wothe minister danoneka kaya aramenya ekwirwo ya wega tondu gutire ritwa aragwetete no kuga aroigaga nio nogu andu ni mareciragia ni egwikorwo agitemania maritwa ma andu aria aroigaga nio makoretwo magitwarithia maundu maya na mbere gutire ritwa aragwetire ona gutire wira wiho wikiene aratemanitie wa kuonania ekina hema kinya megwikorwo makioerwo ma kiwatho gatheti na koiga giki ni kiundu kironania minister arathiete gukungia wara kuria bunge reke tuigire ndeto ino wega torera tario ni gatheti ino ya The Standard.
Minister wa Gitiri Kipchumba Murkomen gatheti no rega kuratwika ni araikiria ndo the murigo wa huku wa Gitiri uria ukoretwo kionekana guko bũrũri-inĩ gutiri mundu atanorota otiga ni aratigire kwiyorota arorotaga andu aria angi othe we mwene nowe otaneyorota. Minister mbere ya bunge ni aregaga ati ateti no makoretwo magibanga njagiri iria ikoretwo igitabania thariko. Minister mbere ya kamiti ya Gitiri ya bunge niguo aracokire kuga ati gengi cia wikina na riu iria cikoretwo cigithinia andu ati gengi ici ni ikirite riu makiria maigana rimwe na ati macagiri makuthika iria cietagwo goons ati na wacio riu ni andu makinyite makiri na makiri. Murkomen araiga ateti nio mathukite ndeto ici ciothe tondu ati nio maheaga njagiri mbeca na nio makoragwo magikombora njagiri ici ndia marenda gucihuthira ningi aracoka kuorota magoti akiuga ati magoti ni marekagiriria njagiri ici na njira ya raithi hindi iria kungicoka gutwika ati njagiri ici ni cianyitwo. Murkomen ni aracokire araiga nio sponsors ndio makoragwo makiruta mbeca na kuratwika aya arutia mbeca nio makoretwo makirera macagiri maya mothe na ona igite oguo ndanagweta andu aya mangikorwo ni marathi na mbere na gwikia bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ. Murkomen marari mbere ya kamiti ya bunge mena Inspector General wa borithi witagwo Douglas Kanja na munene wa ruhonge rwa DCI ritwa riake etagwo Mohamed Amin maretĩtwo nigetha magacokie ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri tondu kwina wagagu wĩgiĩ ũhũthĩri munene wa macagiri. Maya nĩ maũndũ marathi na mbere na kwehereria na kĩũndũ gĩkĩ ikarehe wagagu tondu maya nĩ maũndũ maroneka marathi na mbere na gũthũka o ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ gũkuhĩrĩria ithurano. Murkomen nĩrĩo aracokire aroiga atĩ njagiri ici ireretwo nĩ ateti na ateti nĩo mathiaga nacio na kuratwĩka atĩ ici nĩ njagiri iria citwĩtwo tarĩ arangĩri kana bouncers na aroiga nginya kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya bunge atĩ nĩ aronaga ateti amwe arĩa angĩcoka kuorota ta hũthĩri a njagiri. Aroigire agĩikia maitho make kamĩtĩ-inĩ ĩno no nĩ andũ magĩkoretwo metũkanyanĩtie na maũndũ maya. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ tharĩko ya seneta wa Vihiga wĩtagwo Godfrey Otot, Murkomen nĩ aroigĩte atĩ ekwĩrwo atatũ nĩ marĩkĩtie kwĩrĩana borithi nao atĩ ekwĩrwo angĩ 14 aya nĩ gwĩthara metharĩte na makaigira mabũrũri maria tũrigainie ati nĩ marĩkĩtie kuma na makoima bũrũri-inĩ wa Kenya makaigira mabũrũri maria tũrigainie. Nĩ aroigĩte atĩ gengi ici cia wĩkinaĩ nĩ ciehĩrĩirie kũndũ ta kũrĩa Busia, Kisumu, Kakamega, aroiga Naikuru, Nairobi na Siaya gũkũ guothe kwĩna thĩna ũyũ na aroiga thĩna ũyũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũthegea kana no ũrathiĩ na mbere na gũtherema na no ũrathiĩ na mbere na kũneneha tondu kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrambĩrĩria kuonekana nginya kaunti itarĩ cia kuona maũndũ maya. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũhũthĩri wa njagiri na maũndũ ma gengi cia wĩkinaĩ to kũu ndagweta gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũhunja bũrũri wĩ wothe wa Kenya na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩra Kenya mathogota atĩ ũyũ nĩ minister wa interior handũ ha kuga maũndũ marĩa areka kũng'ethang'ana na gang athiĩte kuga gang nĩ kuongerereka irongerereka na arathiĩte kuga atĩ maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie gũtherema nginya kũrĩa gũtarĩ gwakorwo namo bũrũri-inĩ wa Kenya. No aroigĩte ũrĩa ateti amwe mateng'eraga kũruta njagiri ici hĩndĩ ĩrĩa cianyitwo magathiĩ gũciruta njera na magacirĩhĩra faini iria cingĩkorwo ihũrĩtwo na aroiga atongoria rĩu nĩo macokete gũtuĩka ũgwati ũrĩa mũnene kũrĩ maũndũ ma ũgitĩri wa kĩbũrũri. No minister nĩndoiga nĩ aracokire kuorota magoti aroiga magoti nĩo macokete gũthatia mbara ĩno yothe ya kũhoyana kana kũng'ethanĩra na macagiri. No natarĩirie maũndũ macio mothe MPs nĩ maragire kũiganĩra na ng'ano icio ciake na maroiga borithi matironeka magĩka ũndũ wĩkie nĩguo kana ũgitĩri wa mũingĩ. MP wa Mount Elgon etagwo Fred Kapondi nĩ arokereire Murkomen akiuga ararega kuoya makinya nĩkĩ angĩko nĩ manio arĩa makoretwo makĩrĩha macagiri mbeca. Nake MP wa kũrĩa mwena wa Teso North etagwo Edward Kaunya no arathiĩte na mbere na kũmũria ciũria nĩkĩ kĩragiria minister eng'ethanĩre na ekinaĩ na arorio kana thĩna ũrĩa wĩhono wa kĩmbeca kana nĩ thĩna wa gĩũteti nĩgetha ateithirio nĩ kamĩtĩ ĩno ya bunge. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria atanahota gũcokia. Gũtirĩ ũndũ minister angĩrwo aroigĩte wa maũndũ marĩa areka kũgiria thĩna ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere o tiga gũthiũrũrũka na ndeto nyingĩ na kũgeria kuorota andũ matiganĩte kũgeria kuorota honge itiganĩte akiugaga nĩ aramenya arĩa makoretwo makĩrera njagiri no ndanoiga aya mararera njagiri nĩ ndanoiga mararekwo mathiĩ na mbere na kũrera njagiri nĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania minister gũtirĩ ũndũ arathiĩte gwĩka mbere ya kamĩtĩ ya bunge. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Ira ũrerĩtwo nĩ mũthenya wa maandamano no maandamano macio nĩ maracokire gũthongoma na kũrerĩtwo gwahota gũkorwo maandamano manene no kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩroneka nĩ kĩraharaganire. No gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩkuruhania na maandamano macio. Gen Z matirenda gwĩkuruhania na ndeto ĩno na ateti a mũng'ethanĩro onao nĩ meheranĩtie kũraya na ndeto ĩno yothe ya maandamano ma mũthenya wa ira. Maandamano maratuĩkĩte nĩ megwĩkwo nĩgetha gũkĩrĩrwo bei ya igũrũ ya maguta. Ĩno nĩ bei ĩrĩa ĩtũmĩte ngarama ya mũtũrĩre yambatĩre. Koguo arĩa maroigaga nĩ mekumĩra maandamano maroigaga no nginya makorwo makĩrũrũngana tondũ bei
bei ya vetro netumete maundu mothe bũrũri-inĩ wa Kenya macoke gũtuĩka nĩ magĩa goro. Timu ya Linda Mwananchi ndĩno ĩmĩra maandamano maya na mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩtwo United Alternative Government onao matinaumĩra. Linda Mwananchi ĩrĩa ĩkoragwo nĩ mwaho wa Edwin Sifuna na James Orengo o maroigire matinaumĩra maandamano no nĩ maroigire nĩ makanyitanĩra na Gen Zs mweri-inĩ wa gatandatũ hĩndĩ ya gũgagĩkorwo kwĩna kĩririkano kĩa Gen Zs arĩa moragĩtwo nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa merĩga kumĩra maandamano. Koguo aya Linda Mwananchi maroigire gĩũndũ kĩa mũthenya wa ira gũtirĩ handũ marokagĩra no nĩ magakorwo makĩnyitanĩra na Gen Zs guoka nĩ kĩririkano kĩa ciana iria cia Gen Zs cioragirwo hĩndĩ ya maandamano ma mweri wa gatandatũ. United Alternative Government nĩguo mũng'ethanĩro nao nĩ mararutĩte mũkana makoiga no makorwo magĩtia maandamano kana no makorwo magĩtia mũgomo wa gaka nĩ kaũndũ magwetete o kiumia gĩthiru na moiga maũndũ maya mahota gwĩkĩka thirikari angĩgĩkorwo ndĩkuoya makinya ma kũnyihia bei ya maguta. Rigathĩ wa Gachagua oigĩte thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeheria igoti rĩothe rĩa VAT. Thirikari nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 8% no nĩ aroigaga gĩcunjĩ gĩothe gĩa 16 gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩeherio nĩgetha bei ya betũrũ ĩcoke raithi. Na Gachagua no aroigĩte igoti rĩrĩa rĩrĩga kuongererwo rĩa fuel levy hongereirwo igoti rĩrĩ na ciringi 7 na aroigĩte ona igoti rĩrĩ rĩeherio nĩgetha Akenya mahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ. Oho mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra mũbango wĩtagwo wa G2G wa ũrehi wa maguta. Nowe Gachagua nĩ aroigĩte Gen Zs nĩ ũhonokio wa bũrũri ũyũ wa Kenya na aroiga ona angĩkorwo nĩ monete nĩ wega kwĩyaria na njĩra ya mĩrũrũngano nĩ aroigĩte no sawa kiuti kĩũndũ angĩcoka gũtuĩka nĩ ekũbinga. No Gachagua nĩ aroigĩte tio marabangĩte maandamano ma mũthenya wa ira gĩkĩ no kĩũndũ maronekaga kaĩ mangĩkĩnyita bado angĩkorwo nĩ kĩa Gen Zs no akoiga atĩ tio marabangĩte maũndũ maya mothe. Mũng'ethanĩro guo nĩ wahete thirikari kahinda ga thikũ 7 thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithia bei ya maguta. Ici nĩ thikũ iria irathira mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ amwe nĩ marageragia kũingĩrĩra Gachagua nenda-inĩ makiuga ũrĩa arageragia gwĩtua Raila Odinga atĩ no abange mĩrũrũngano no nĩ kũroneka ndarĩ na ũnyitanĩri ta ũrĩa wa Raila tondũ maũndũ maya mothe mũthenya wa ira matinakinyanĩra. Na oho atongoria amwe a mũng'ethanĩro nao nĩ maroiga tondũ tio maretĩtie mũng'ethanĩro wa mũthenya mũrũrũngano wa mũthenya wa ira nĩ maroigaga ũyũ mũrũrũngano nĩ tondũ ũrarĩ mũcacu gũkũ nĩguo kogwa thirikari. Aya andũ kana aya mũng'ethanĩro nĩ maroigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩtwo nĩ thirikari na thirikari ĩrekĩte kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mathatio. Atĩ thirikari ĩkabanga tũmaandamano tũrĩa tũronekaga twĩ tũraru nĩgetha angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũrabanga maandamano mayo mathatio na njĩra ya kũruta mbica atĩ Akenya nĩ manogete gũkorwo magĩthiĩ maandamano. James Gakuya aroigaga maandamano ma mũthenya wa ira manarĩ kĩbunga macho na ĩno ĩrarĩ propaganda ya gĩthirikari na atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekagwo nĩgetha ndũmĩrĩri ĩhwetũmwo kũrĩ arĩa mangĩgĩkorwo na meciria ma kũbanga mĩrũrũngano na ndũmĩrĩri ĩrendaga gũkinyio atĩ Akenya nĩ manogete nĩ maũndũ ma mĩrũrũngano. Koguo atĩ thirikari nĩyo ĩrabangĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩronekanire gũkũ Nairobi mũthenya wa ira. Gakuya nĩ aroigaga maandamano ma mũthenya wa ira matinabangwo nĩ mũng'ethanĩro matinabangwo nĩ Gen Z ona Gen Z matinaumĩra ona wanaharakati arĩa makoragwo magĩtindĩkĩrĩria thirikari ona matinaumĩra akoria kĩũria no ũyũ ũrakĩbangĩte maandamano ma mũthenya wa ira no ũcio ũngĩenda kũruta mbica atĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũnogetio nĩ maandamano. Haha nĩho Gakuya aroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrabangĩtwo nĩ thirikari nĩgetha mbica ĩyo ĩkorwo nĩ kuma atĩ mũng'ethanĩro kana arĩa mangĩkorwo magĩbanga maandamano kĩũndũ gĩkĩ kiumĩre atĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ manogetio nĩ maũndũ maya ma mĩrũrũngano. Ho ũrĩa kũrĩ gũtiũĩkaine nĩ marabangĩte maandamano cio ma mũthenya wa ira tondũ ndoiga Gen Z matirekũrania namo mũng'ethanĩro nao nĩ marathiĩ na mbere na kuga otio mararĩ maũndũ-inĩ maya ma maandamano ma mũthenya wa ira. Gachagua akĩaria na ceceni ya Kameme FM mũthenya wa iyo nĩ orĩtio kana nĩ mabangĩte maandamano na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte wega acio matibangĩte no acokire kuga atĩ nĩ moigĩte thirikari ĩngĩkorwo ndĩkũrũmbũiya mathogora ma maguta no mere Akenya marũrũngane no agĩcoka gũkinyĩrĩria kĩũndũ gĩu gĩtikinyĩte na akiuga matiabangĩte maũndũ maya ma maandamano. Koguo nĩ makaũndũ gaka gakaringana na ũrĩa maroiga tio maretĩtie maandamano ma mũthenya wa ira. Timu ya Gachagua na Kalonzo Musyoka mũthenya wa ũmũthĩ ĩrathiĩ kũrĩa ikamba-inĩ no megũthiĩ na mbere na kambĩini ya gũtindĩkĩrĩria thirikari na ngathĩti ĩno ĩratarĩria megũthiĩ kũrĩa mwena wa Kitui macoke maingĩre kũrĩa gĩcũa-inĩ. Thutha wa icena rĩrĩ Gachagua nĩ egũcoka athiĩ kũrĩa Ngeretha na athiĩ Germany kũratuĩka gũkũ nĩ kũndũ egũgĩkorwo agĩikara ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu Mũciari ũmwe nĩ athitangĩte rũhonge rwa IPOA nĩ kuga mwana wake warathĩtwo atĩ arathĩtwo akĩrũrũngana hĩndĩ ya maandamano merĩga ma Gen Zs. Thĩna nĩ ũmwe haha mwana ũyũ rero atĩ kana mwana ũyũ IPOA yoigĩte atĩ arathirwo akĩrũrũngana nĩ mwana wa mĩaka 5. Koguo IPOA yoigĩte atĩ ũyũ arĩ mũrũrũngani arathĩtwo akĩrũrũngana no thĩna nĩ atĩ ũyũ mũciari aroiga mwana wake nĩ wa mĩaka 5. Ithe wa mwana ũyũ etagwo Michael Dongo aroiga mwana wake arathirwo hao nja agĩthaka na arathirwo June 25 mwaka wa 2024.
thutha-inĩ ithe nĩ acokire kuona DPP akeria TV-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũigua DPP akĩgweta rĩtwa rĩa mwana wake atĩ mwana wa mĩaka 5 arathwo arĩ ũmwe wa arũrũngani ona akoria borithi maroragĩrĩria marithathi mĩciĩ ya andũ kũrĩa ciana na andũ marĩ mekaga ũguo makĩenda kĩ mwana ũyũ wa mĩaka 5 gũtirĩ hĩndĩ angĩarĩ mĩrũrũngano-inĩ arathirwo hao nja gĩthaka borithi magacoka makoiga ũcio wa mĩaka 5 atiarĩ ũmwe wa arĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ nĩkĩo athitangĩte rũhonge rwa IPOA nĩngũtithia na nĩngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ũretha thukuru mwereri na muthikiriria njitikiria ngorwo ngia kamweke gaka nigetha ngugeithia amukira ngeithi cia guku gwa kurana ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari magatheti-ini muthenya wa umuthi ririkana twikaga o kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday na ni gikeno giakwa kuona ati nitunyitanire o hamwe o wega na riu turathi na mbere na guthikiriria o ta uria turathomerwo ni Gatonye wa Mukomen ari studio cia Kameme kayuka mwingi karibu sana tugithathaura magatheti Thaisho gwa imwe gatigaria ndagika kenda gicokereria na maria me ngatheti-ini na ngathi na mbere na kumulika ngatheti ya The Standard no itacoka ngatheti-ini no ya The Standard Rĩu makaya maarimũ nĩ ũndũ wa SHA nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria arimũ magakaya makiugaga nĩ mahenirio gũkĩrĩ ũguo union ya arimũ ya KUPPET nĩ rutĩte mũkana mahota gukorwo magithie mugomo kiumia giukite thukuru igicoka marauga mahota gukorwo magithie mugomo no anene aya union magacoka magetikira makoiga ni maona magikira kiara kandarathi ya SHA ati matiametaukitwo wega uguo niguo riu anene ya union ici arimu marauga ona tukiingira thiini wa SHA tutiataukitwo ni kiundu giki giothe wega no gwikoro ni kio arimu marathie na mbere na gwikaya arimu othe mekire rungu rwa SHA dithembe imwe na magicoka gwikira rungu rwa kava itagwo mwalimu kava niyo yao special mbere ya gwikira kava eno kiara makirima arimu gutwikaga ni arimu tagiri 10 aya ni metitwo kuria State House metitwo ni President William Ruto na ha niho macokire kuiguithio na magithaithwo muno na magicoka kwirwo ria megwikorwo makiona umithio wa mwanya rungu rwa SHA arimu makiuma kuria State House moimire makenete muno na moigire meciritie maundu mao ni magira tondu moigite riu uria macoka kwirwo ni mutongoria wa bururi SHA niyo mambo yote koguo moimire moi maundu mao mothe ma urigitini makinyanira arimu ririkane marengagwo 2.75% ya mushara o tandu aria angi uria makoragwo makirengwo noho ni macokaga kuriha ciringi 4,000 nigetha cover yao ikorwo itari ya kawaida niyo itagwo enhanced cover koguo marihaga gicunji kiu ndagweta magacoka makongerera mbeca icio nigetha ikorwo enhanced ikorwo ina uguni munene gukira cover ya kawaida no riu maringithania cover iria menayo na iria mari nayo rungu rwa Minet makona ni guthuka gwathukire makona kiundu giki giothe kiari kifunga macho arimu aingi ni ukuratuika ni marakona makiriha mbeca nyingi cia urigiti kuma mihuko-ini yao tondu SHA maundu maingi ndirarugamirira ni kumbukite ati SHA ni regete kumarugamirira motungata mothe ta lab test maundu ma CT scan na MRI arimu maundu mayu marariha kuma mihuko-ini yao arimu maroiga meritwo maundu maya mothe ni megwikora makirugamirwo hindi iria maingiragio thiini wa SHA gukinyete handu thibitari imwe itirenda kuona andu aria marathie mena utungata uyu wa SHA kana mundu wina kandi ya SHA wathi thibitari gakurega arimu tene ni marari na uhoti wa guthiaga thibitari cia gikiro kia iguru thibitari private riu tondu ni kunyitanu vio thibitari private itirenda kuona SHA nyingi ni inamerega tondu ni ciaheana utungata thibitari ici ni ikoretwo igithii na mbere na guthinika ni undu wa mbeca gutuika itiracokio koguo thibitari nyingi private ni irarega SHA agikorwo ndukuriha cash ukorwo na insurance ya muthemba ungi koguo agikorwo utari magaicoka gugucokithia no ministry ya ugima wa mwiri roiga union cia arimu ni irahenania ati maundu mothe ni matemanitio metha-ini mbere ya agreement ciothe gwikirwo kiara na maundu mothe ni mataukitwo wega mbere ya thameno ya arimu othe guthamirio thiini wa utungata wa SHA giuka kurikia amaria megatheti ino ya The Standard arutwo naya ni arutwo makiria ma 10,000 aria mathomeire Kenya Institute of Management niyo itagwo KIM riu aya matigitwo maria tukanire thutha wa thukuru uyu kuhingwo na gukajirwo gwiciana ta gukajirwo maroka na kugirio guthomithania ni thirikari irathi cia diploma na certificate ciothe ni ciambite kurugama thutha wa ruhonge rwitagwo TVET kuhingithia ino itagwo KIM aciari na arutwo makiri ndaiga ni makiria ma arutwo na 10,000 ni matukanirwo muno na ngimarambia makabiria gukorwo na kieha ati miaka yothe mbeca ciothe mana itirira maundu
megi githomo kio kiu giothe makona kai kigikinya handu gicoke gutwika nikio gia toho tivete roiga kim ni koretwo gitwarithia program cia yo jawa mutaratara na ati ona gwikothi koratwika ati marehire na isi certificate gacoka kuheanirwo internally mugaro na uria mitaratara itariirie no kim roiga kothi ici makoretwo makiheana rungu rwa partnership na Management University of Africa na program ciothe cia TVET ikero ifati gukorwo ikihitukio mbere ya kuheanwo ni thukuru ogwo ati haha niho kim yacokire kuugania gutwika ni yoinira watho na magacoka makero agekore mane makoretwo na partnership neno itagwo Management University of Africa ati ono docio ndwabete kuyukio ni ruhonge rwa TVET ogwo maundu macio mothe magagikone maundu mahana ta mathogo manite ngithie ngathiti-ini ya Daily Nation na gekono wenda guthoma kothi cia udagitari we niwe turerwo thie kura Jordan College of Technology uthome kothi marketable ici ni guteithia kuona wira guko bururi-ini ona nja wa bururi guku ni uguthoma kothi cia mortuary science, perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, dental surgery assistant, biomedical engineering, science laboratory technology, medical catering, nutrition na dietetics. Ni kothi nyingi muno na ya ni mahitukitio ni Kenya Health Professions Oversight Authority magaicoka maekorome na agreement na thibitari itiganite ni odo wa clinical rotations na ho ni mateithagiriria arutwo kuona attachment na bayao ya thimu ni 0723 111 gicoka ngathiti-ini ya Daily Nation oririkane thoko ito ya magegania ni hingure na thoko-ini no gutire kindu tangigura kwina indo njega iria ungigura matangi ma mai kwina TVs kwina thimu kwina nginya nduthi kwina ng'ombe cia grade na mugaro na thoko iria ingi haha we niwe wiyamuragira bei kogwo ingira haria uhinye *420# wingira thoko-ini uge nikio urenda kugura na uge urenda gukigura mbeca cigana ngathiti ya Daily Nation kwe mugunda wa ciringi bilioni 20 na mugunda uyu ni kuyurayu ona kana mugunda uyu ni wiyetwo mugunda uyu wi haha Paradise Lost o haha kwina ruda na ni eka 300 family imwe riu no kurira rira family no gukayara kaya iroiga indo ciao ne gutunyo maratunyo meroreire orogwo gutiro ndo magika makinyete handu makaga hinya no ni mahotete guthie igoti-ini no maroiga andu arĩa maramatunya mugunda uyu ni andu matangihutika ni andu mena hinya aya ni andu maroka makamutunya kiria gikianyu gutari undu mungihota gwika na haha maritwa matatu makagwetwo ni haragwetwo ritwa ria KIPCHUMBA MURKOMEN Oscar Sudi ni aragwetwo na Elijah Njoroge kururia ni MP wa Gatundu North onake ni aragwetwo ona ndeto iroiga ati mugunda uyu ti kuiyo urenda kuiyo uyu ni mugunda tayari urikitie kuiyo family iria ratunya mugunda uyu kuratuika ni tengerete igoti-ini kuga marierwo ni igoti tondu gutire kundu kungi mangihota guthie mageretie kuthie kuria kungi guothe maundu makaringa ihiga mugunda uyu wari wa billionaire wa Kiambu utendaga kuoneka muno billionaire wetagwo Bogwa Mwangi Bogwa akwire mwaka wa 2008 mutumia wake wetagwo Christine Mithiri na akiagicoka gukwa thutha-ini ciana ciao Daniel Mwangi Bogwa Isaac Giciana Joseph Bai Bogwa aya nio macokire gutwika ni matigirwo mugunda uyu riu aya kuratwika nio maratunyukithio mugunda uyu wari wa ithe Bogwa uyu ithe uyu wakwire niwe wari mwene kambuni yetagwo Mishahara Coffee Estate na kambuni yetagwo Kasarini Coffee Farm ino ni akure mwena wa Kiambu Bogwa uyu nowe wari mwene mugunda wetagwo Sugoro Ranch wikore mwena wa Laikipia na no ari na migunda ingi Kangemi na mugunda Ruda ni na mugunda Ruiru ni na mugunda kuria Karen ni ndoiga ari billionaire riu mugunda uyu wa Ruda uyu wi haha hakuina Paradise Lost kuratwika uyu ni wiyetwo ni ndagweta maritwa macio matatu maria marakuria na kiundu giki giothe na mugunda uyu kuratwika ona taito ingi nireketie guthondekwo na gicunji kimwe kia mugunda giatwika ati riu na tikia family ino mugunda uratwika no kambuni iretwo Permat Enterprises Limited taito tayari nireketie kuma ateti aya atatu kuratwika ati matingihutika na riboti ciothe cia Naruto na ikahurwo Kiambu Police Station igacoka igakirirwo oro ogwo no haha no haritu uririkane Murkomen minister wa interior borithi merungu rwake ni ati akungikika ungigicoka gutwika ati no athie guthitanga ndeto ino yothe kuri borithi ya Kiambu hihi nikio family ino iroiga mariirwo tondu mageretie kuria kungi guothe no maundu mothe ni maremete no ndeto ici kuratwika ni ithiete na mbere na guthuka family ino iroiga ati ona ni marona hena ugwati na ni mari na hena mubango wa kumoraga maroiga nigetha matikahote kuingira mugunda ati ni kureketio goons ni kureketio jagiri na mundu mwe wa family he hindi arahonokire ciari irakienda gukorwa githarikirwo ni jagiri ici oho ni kuratwika ati Murkomen ni onekanite mugunda-ini uyu akirora oimitwo thutha ni andu monekaga mena matharaita maritu Wanjiru Mwangi ni mwari wa muthuri uyu umwe mwene mugunda witagwo Daniel Mwangi aroiga kuri April 11 ni ahurirwo thimu na hindi ahurirwo thimu erirwo ati Murkomen eguko mugunda-ini wao na ati Murkomen ari na ngari 6 no ari na rori yurite goons tanyihire 20 ici ni goons ati ciari na matharaita maritu niguo kuri amaundu macio mothe magaitarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ ngerekereria no gũkũririkania nice choice animal ucio
auma muthuriti Gatonyo Murkomen wa Kameme kayo ka muingi ngoya kamweke gaka nigetha gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukotukumithia maria mari magathiti-ini muthenya wa umuthi reke riu ngorie ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino ya Korana nigetha hindi o yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio na nduribatara gumetha haria mwena wa YouTube search tondu ni irikoragwo mwena wa homepage ya YouTube yaku na maundu magathie oguo mahuthite riu muthenya wa ira bona Brighton irakoragwo igithaka na Chelsea kurari na midweek cia EPL na Chelsea irakorwo ikigutho bao 3 gwa kifogo muthenya wa umuthi mathaa ma thainya bona mauthi ikoragwo igithaka na Leeds na Burnley ikoragwo igithaka na Manchester City nigetha tuone kana Manchester City ni ukorwo igitongoria ligi kana itigitwo ni Arsenal na point ta 3 oguo kuria Arsenal ina point kido 67 nayo Manchester City ina kido point 67 oguo niguo muthenya wa umuthi maundu megukoragwo mahana reke riu tucemanie haria mwena wa comment sections twariririe uhoro wa demonstrations irari muthenya wa ira na oguo andu marakorwo riu makiruga makauga tio marakoritwo magibanga demonstration icio tucemanie haria mwena wa comment section twarie maingi megie uhoro ucio uyu niguo muthia wa Magathiti muthenya wa umuthi gakuhoya tugacemania muthenya wa rucio o haha o mathaa o tamaya gakwendithĩria muthenya mwega na wĩihũirwo nĩ irathimo ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe tucemanie muthenya wa rucio kwa heri na asante sana.